Miaka iri iri kuinikirira kuma riria William Ruto amukirire mathaga ma wathani na gutuika president wa gatano. Kiria kiamwambatiririe gacumbiri-ini ni ciiraniro mama kuri Akenya aria mananagio mahasla a gikiro gia thi. Nasikia watu wa handshake wanatuambia ati watabadilisha bei ya vyakula. Wamengojea nini miaka 4? Wananchi wamehangaika saa hizi, kabla ya uchaguzi wanasema watapunguza gharama ya maisha. Si hawa watu wanataka kututapeli? William Samoei Ruto. Thutha wa kuoya thirikari ciiraniro nyingi na iria inyuite kagera, riri ingi nyingi ithiete na mbere na guciarwo. Akihuranira giturwa kia president William Ruto eranire kuhuthiria Akenya thogora wa muturire na kuguithia thogora wa maguta. Miaka iri thogora wa maguta urio iguru na gikiro kinene, makiria matanya maria muingi wari namo na kuringana na ciiraniro iria president eranire. Thirikari ya Kenya Kwanza yongereire igoti ria maguta kuma gicunji kia 8 harĩ 100 nginya gicunji gia 16 harĩ 100, undu uria ucungiririe thogora wa iguru wa indo itiganite hamwe na thogora wa kuruta biashara. Oho mieri iri mithiru thirikari niriga kuongerera igoti riria ririhagio maguta kurugamirira wagirithia wa mabarabara na ciringi 7 kuma ciringi 18 nginya ciringi 25. Mutwarithia wa taxi Mukenya wa gikiro gia thi niwe uthiete igoti-ini kuria igoti rihurite thirikari breki ya kuongerera igoti riri. Kiraniro gia kuguithia thogora wa muturire kirio iratathi-ini kuona thogora wa muturire uguthio na mbere na kwambatira akorwo igoti riri nirigukinyanirio. Bwana, kwani mnatuona tuko wafala kiasi gani? Yaani mnachukulia Wakenya wako wafala kiasi gani? Kiraniro gia gwaka nyumba 250 o mwaka gitire kirahinga kuona gukinyiria riu nyumba nuthu milioni ciagiriirwo ni gukorwo irikite. Uu ni thengia wa thirikari ya Kenya Kwanza guthugunda igoti ria waki wa manyumba riria mwandiko ararengwo gicunji kia 1.5 harĩ 100 kia mushara wake na andikani makarengwo gicunji o ta giki kia 1.5 harĩ o mwandiko. Marihi ma ũgima wa mwĩrĩ matanyitwo kuongerereka kwambĩrĩria tarĩki 1 ya mweri wa 10 o rĩrĩa aciari na arutwo ma yunivasĩtĩ-inĩ matigĩtwo makinuguna nĩ mũtaratara mwerũ wa marihi ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Aciari makuithĩtio mũrigo mũritũ wa bithi na arutwo magakuithio mũrigo wa ngombo. Kwaga kuhingiria Kenya ciiraniro iria ameriire nĩ imwe cia itũmi iria ciacũngĩrĩire Akenya kururungana guothe bũrũri-inĩ. Indi president no ciiraniro eranĩire makiria na itigana kuhingio. Thutha wa kwiranĩra kunyihia namba ya atarani thirikari-inĩ, president athukĩire athiriti yake iturwa icio cia atarani thengia wa guthundura iturwa njerũ na kuongerera namba ya andiki a karu. Bishop Margaret Wanjiru. Tiga igoti riathanire giturwa kia ateithĩrĩria a maminista kia CAS nĩ mũgarũ wa watho. Ũmũthĩ bũrũri ũngĩrĩ na CAS 50 aria maamũrĩtwo na makehĩtithio ni president. Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana Kitendawili. Unaniongelea nini? Thirikari ya Kenya Kwanza yarĩũmbe commission ya guthuthuria wathani wa president Uhuru Kenyatta nĩ kĩrĩa maugaga nĩ kũnyita thirikari mĩgwate nĩguo andũ anini thirikari-inĩ metongie. Commission ya state capture ndĩrĩombwo o rĩrĩ ũnyiti wa thirikari mĩgwate wonekete gũcokereria mũbango wa kũnengera kambuni ya Adani kuma bũrũri wa India ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa JKIA gũtarĩ gũkuruhania mũingĩ ni muhano mwega wa kunyita thirikari mĩgwate. Mambo ya extrajudicial killing, ati mtu anapotea, watoto wanapotea, wazee wanapotea. Hĩndĩ ya kampeni, President William Ruto ndatigaga gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa DCI George Kinoti, akiuga rũhonge rũu rwahũthĩkaga kunyamaria Akenya na makĩria gũtwarithia na mbere njũragano cia Akenya. Mĩaka ĩrĩ ya ũtongoria wake, ũnyitani wa mĩgwate nĩ hĩndĩ wongererekete na njũragano cia Kenya igathiĩ na mbere kwĩyumĩria ikĩgiritanio na honge cia ũgitĩri. Na tondũ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo na gweterera ti kũinaina, Akenya megũthiĩ na mbere na gweterera president ahingie ciĩranĩro iria eranĩire mbere ya kũhoya Akenya itĩna rĩngĩ rĩa ũtongoria.
Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.